Ndakugeithia we mureri wakwa njoke ngunyite ugeni thini wa tafraito ya muthenya umuthi nimwoka wakwa nete mudu maku ni mathite na mbere kwa makigacia na magikinyanira na mudu mara mothe koreto ugikana wonete ngai igikurathima na njira ciake we mwene uranya mukire mwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a gicigo kia ubunge gia kiharu itura ritagwo Gaitega kilomita nini tukuma barabara ya tauni ya Murang'a tuka gukumena wa Gaitega nigetha tukorwo tugitungana na family imwe aria ni arataitu na family imwe tukwenda gukorwo tukiaria hamwe nao tumenyera tungihota kumateithia nigetha maundu ma matuike magukorwo magicenjia nijitagwo ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigu tuga gucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa support uria ukoretwo ugitunengeria na nginya hau tukinyite ugatu support tugakinya hau tuga gucokeria ngatho tukuregera tabaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ona ningi gukuonia maundu ingi maundu makorogo makigerera na warikia kumona we ugatu itu riaku na ukamenya ati we wi murathime muno ni ngai family ino tuka mwina wa Gaitega ni family mekwenda uteithio munene muno kuma na kuri ithwi ni tondu nyumba yao ni ukurokio ni mwirori wako itagwo Kahari nyumba yao ni roira tondu wa mafati marikite guthira na despite ya nyumba yao kuri kiura haha ni turi na ciana maitu ni gutwira uhoro wa ciana ciake na ciana ciganona si na maundu ngurani ngwe na maitu ni gututariria na thengia macio mothe ninge maitu ndari no hotia ngihota gukorwa giteithia ciana ici kugu ni tukure uko tugithikira tukwenda gukwira akorwo we ni wona gya kurena gya kunywa na maisha makuru marekagia makoro makiagirira ugacokagiria ngai ngatho na ukamwira ni wega ni tondu maundu macio mothe ni marikitie gukorwo magikinyanira ngakunyitogeni o ringi ni njitagwo ngugi wa Karanja na ngakunyitogeni maitu nyitaga kwa gutoranirie witagwo atia maitu akuhiriria uguo tongu ndikanyitite twitagwo Lucy Muthoni ii Lucy Muthoni guku kwa ungitue gutariria mundu aimete Murang'a taunyo kigu kwa ngiuka atia guku gwito wa kinya mukuyu ogo kinya handu hetagwo Gaitega Broti alafu abate Gaitega sukuru-ini koguo acoke akinya angiuriria kwao kwa James Kamacha maitu nituoka thiini wa giikaro giki giaku hihi tatwire ciana ici ciaku cietagwo atia uyu wi haha mbere etagwo Nicholas Mararo Nicholas thiina wake ni uriku yakoragwo na disability akani atia atahotaga gwika no handu hanini tu hakoragwo hahingicanite no ni arathomaga kuria gwa children home kuria Gaturi Doronion no thaa ici ndarĩ cukuru ndarĩ thukuru nĩkĩ kũringana na fisi ĩrĩa ĩrarĩ kuo rĩ koguo ndahotete gũthiĩ cukuru fisi nĩ wegirĩte acoke thukuru kamũretagia mbeca cigana aroetwo nĩ sposa okay nĩ sposa ũcio akĩhana tare tarem ũyũ nake etagwo atĩa ũyũ etagwo Gladys Nyambura nake yani athomete nginya study 8 kumurera gwake ni hindi arambiririe kuhana ta aratereini tani arari mundu mwega ona ni arahikite kahikaruko twendi na aratiga ciana ithatu kuo noko twendi haya kairitu kari aratigire ge study 8 no ni kairitu kega ni kairitu kega ge study 8 no baba oni ajirie ni kwa ndeithia riku mamu wa wambe oke naku ya kiroro niki waiga thina wake niki yani ni atia araini rege akora ku ucio ni uguo ha ni turi no ngi nake wi ha nake wi nake etagwo atia etagwo Teresia Jerry etagwo Teresia Jerry nake Teresia Jerry thina wake ni uriku Jerry yani ni kuhana taracoka na gathutha uguo hanini tondu ona kuu athomagira poli nderio guku riu athomaira haha Gaitega ri headmaster njirie no athire poli arikia iti tondu ndaikindwa nyitaga cukuru okay ni turi na Bethi kuhiriria nake uria ungi ni Bethi nake Bethi thina wake ni uriku uka Bethi kuhiriria Bethi Bethi tuke Bethi ararikiria iti kiria next year ararikiria next year iti last year thina wake ni uriku nake Bethi Bethi nake ri ndakoragwo na thina ungi tiga ni ngothi yake no tigwa ciarĩtwo no ni ndikĩmũtwarangĩte thibitarĩ ngothi yake nĩ kĩĩ yekire yambĩrĩirie atĩa ambĩrĩirie ga sport kanini ha agĩcinũka rĩmwe rĩu agĩthiĩ ekĩte atĩ rĩu ndamũtwara thibitarĩ akeragwo atĩ balance diet
no dari thina ungi bethi kurwa gwake no arwarire homa nyona ti ndakoma nake thibitari okay ndukuri ni atiriri mathina ma makoreto makorete ciana ciaku we wiciragiria niki rewe moto ta bethi arwaro uri ni ndambire ngihenyuka gwito ngiciria no koro baba ika undwendaga baba nao ni baba dari ho no ara ndakorire ri ni manjirie baba ri baba era ga mundu abia Yeah. Ninge kona ni oya banga ni athi gutira no egutira tu mahuti tunini akona ena kawiraru araru aka aguikara ejo okyure kyuki kigurege ni mathina mari kunige utunganaga na muhindi urarera ciana ta ici ru ne juge atiriri ninge no igwa ni okoni ta muthiri wakwa athi yakwa ri na kwale ringi eguthia taru kwena musini wa mbura akore ni kumamokire Regain with the lady. It would tell you all I know, near and you get Taluzaisi. Need you not at the Raji, near the Rona Tarikia Makia guy. Don't Motinari Raji. Toro Motumanasio. Leulim, Waiga Quagia Korea. In a Kokura Mikaratu, New Beno and Damasio, the Rina de Graco Dini, Nonagina Quina Kodokina Marima Matolicate Mafatin. He Nicola Momurema will never can you beg. I call Morakia Korea on a Siawakati Kioneka. Nuona, your conita either we to in Noraras and I see. Nuona Kona Hindi de Kide. As a Canadian base of Colonisia, Missia Tida. Taruka Naka Osio Carbori. So is seven. Au jeri ni mwalimu atena thiri munene muno ona ringi ni meragwo matikuria thukuru riu umoko mena thina mundu takambori hena mundu ramurihagira nake mundu ucio ri arathia hwererekeire tare taremo taremo tondu mari riu thaici mararihirwo 720 na wendu ngihota kwa vodi 720 riu nona no No, they get near the gate, get the rocky for a Kiamaga and a Mary. They get a mood to be. What does your carito have? They would him, get to Gana Modo, he, Okodago, the Diari, Ogimurahu, Kiriatia. Kurigan, Rora Mogi Carano Ben, he, and not to get that away, Kiri to give what idea. They would him. Ni Hakoari, ni no, near the Mukija Kiri. No, no, na kwa muthuri haha nake ri na ni ukio athuri no ari amwe ri no inake ni angiga woni wake I ndaka kiugia tini ni ndagitire to kumuhorira ni to kumuhorira ndari na thina ni to kumuhorira thimo ni to kumuhorira thimo no mugiakiro kanyumba no muika no mukene I no tukene kugo gora ya nyino situke cia ukoro cikiagira na no tuko to mutaithitie guikara maisha mega ini okay mbaruri wa ko togwa raigwa ni ati nyumba ino kuringana na uguo ihana ni nyumba ni nduriku mabati na kono kwira mbura ni ingiraga nyumba asa mbura ndingiraga nyumba ni njuge no hau ona hau ni haratata hau ni hairaga na wanjira hena ateti maigite ni mekumwakira ii karanja mburu Okay, not okay, more than to Kimuri, Halamodo, Bakinjit, and not okay, Geria, Nigeta to Hihi to Koro to Kionora to Gotago Koro to Gekam. Moro Yakoto Gurak Yuganiate, Nichar and Gini give monomonomon, especially Okorokerasia and Taisina, Osio, Nosio, Gina, Makwatemena Madina, Gorani, Gorani, only two game my Tony Hinyamono,
tondu tiundu muhutho tiundu muhutho ni uraroro uyu ni uraroro uyu na rimwe nginya matinagia kuna matinagia kunywa undu cio akoro kirito hamuno na njira nene muno tuoka guku nigetha hihi guka gwitu gukoro kwinjiremo yakurehe mwihoko munene ati mundu mothe no mathina mbe gukoro makiagira na no mathina mbe gukoro magikinyanira na maisha mono matike magucenjia no tugiuka thini wa gikaro giki ni twakoro tugitungana na kabuni ya Moasco. Moasco ni arema koro makihana maithini wa Murang'a County na Murang'a town ni muno makiria ni monete family no ina challenge na mona family ina challenge bakora ni wega guka makoro makimanyitirira nigetha makoro magititi twarehana na ni nguri umwe wao an okay nigetha hihi uture ni kigia tumire mugucio ni guka family no na hihi uture muoka atia ukiro mwena uyu ka mwena uyu kiro mwena uyu nigetha tukimenye ni atia tuoka ni atia twatua guka nigetha twire hihi ra magikati ugamoro haha hihi nyitoro kagugu hihi ani ni gwendo tugeithie na hihi ture ni kihi kia mugucirie guka mucio uyu jisago ani wajiru wanganga murutu wa wira wa Moasco rithia tuokire guku kiumia kiu giathirire to kuhe tuheaga customer itu mai ni twenda nginya kumenya welfare yao na rimwe ni tuthiaga ni tukoragwo na department itagwo public relations na propua kuria tuthia tukwe customers tukarora aria magikorwo mena thina nigetha tuone uria tungimateithia oko ni tukamaheta matangi taitangiriri haha ni riumite kwi Murang'a water na tukamenya kana ko mena biru nene tukamaweithira ta guku nikio giatumite tuke riu riria tuokire tukiona ayo na toitangi tu marabatara ni marabatara nginya kuria na tukiona ithwe ta aruti ya wira a kambuni ya mai tutokoretio ni munene witu engineer Daniel Ng'ang'a ni tukumateithiriria tumagurira irio na nikio tuokire umuthi na tukiona tunginyitanira na andu a wendi mwega tawe Karanja no tuteithie family ino tondu situation ira guku ti situation ni mundu angienda guikara riu tukiona family ino no tuhutie ngoro cia handu hanene tungietha andu tunginyitanira kambuni ya mai na andu a wendi mwega nigetha tuteithie family ino nigetha ona makoro makikenerera gutura hihi tondu waingira guku nyumba hii ni maundu mariku ona waingira guku nyumba thiini ona ni kimako kinene muno tondu riria ndokite ona ndingirite nja ndonire nja guku nja dione digirite thini noria ndaigira thini ni ndamaka muno ni kuona ati nyumba ino ina rumu igiri gite ni kimwe ciana ici ni ithathatu na mena aciari eri riu ona kiria kiamba kuma kia muno ni haria nginya maikaraga noria nginya makomaga mabati ni maturikangu na riu twi musimu wa mbura koguo ni ndira imagine ciana icio nginya haria ikomaga ni hauraga koguo ni ingiuria mundu ungihutio ni undu uyu atuike wa gutithiriria family ino tukinyitanira nao mrori wako toguo toko tukiigua tuoka tuona situation iria iho tuona ni gucenjia tugucenjia wira itu tokuona maundu na tukarikia kumana tukamatiga tukwenda kunyitirira ne tuone kana otote gucenjia uturo wa family ino na tungihota kumacenjeria tu angikorwo no tumatige wega gukirora twa makora na njira ĩmwe ya gũkorwo hihi tũkĩmacenjeria mũtũrĩre ũyũ hihi otoguo maitũ araiga nĩ merĩtwo nĩ mũteti ũmwe nĩ megwakĩrwo nyũmba ĩno no mbere ya twetereire mũteti rĩngĩ akĩrĩkia ciaca no tuĩke oroka ũndũ nĩguo twĩra na timu ĩno ya Moasco no tũnyitanĩre mũndũ aheane kĩrĩa nakĩo kũringana nawe ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũheane ndiure ciothe twĩ nacio tũhote gũ support bamĩrĩ ĩno tũhote kũmakĩrwo na ngona ka nyũmba kega ithe maitũ ndoiga no ũkenerere ũhoro ũcio maikare maica mega nĩgetha ona ciana icio irathoma ihote gũthoma wega namo maica mao marĩkie gũkorwo magĩcenjia na ndura twa pointi akorwo nĩwe tũgũtũmĩra mbeca nĩ twĩ nake koguo nĩwe tũkũheana namba yake nĩgetha hihi we wĩ na kĩndũ hau no ũtwĩkirie nĩjo eroria kwa mũrĩ ingĩ mũno mũrĩ andũ atana mũno for us to support this family please tũheane namba yaku nĩ rĩkwa nĩ hihi mũndũ ũngĩenda gũtwĩkĩria kĩndũ nĩgetha twambĩrie project ĩno immediately na twambĩrie kuona ũtũũro wa family ĩno warĩkia gũcenjia namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 286 220 okĩra o rĩngĩ 0721 286 220 Okay, thank you. Na niwega wikira disclaimer uyu ndarenda mundu koguo andu aria mahuraga makienda mundu mutigakimuhurire thimu no no mukiarie riu ri kambuni ya Moasco ni muoka ni tukwenda kuona mugi present iheo cianyu kuri family ino tuone ki mumareheire nigetha tuone tukwambiriria na ki so team ya Moasco let's give them tumahe indo tuone maitu akiamukire indo tumurehere indo tumunengereri ino ni kambuni ya Moasco mona kamwira family ino tukumacenjeria muturire twambe tumahe irio thank you this is so wonderful one yoguo
Thank you family no bere atumekire mekirwo maundu maingi muno kindu kya bere ni kumaruta theini wa theini uri amari nigetha maisa ma mari ki gucenjia mone gya kuria toguo aigwa ngai wa mutheni ndakomaga na ndacenjagia ni tondu andu aya matiumana gya kuria ranji na matina ri ranji no ngai wao ni arikia guka gutana tuka ni mareheru indo cia kuria nigetha marikie gukorwo magiciria na maisha mao matuike mao koro magicenjia na maundu mao matuike mao koro makigaruruka hihi niki mumareheire tutaririe niki muoka na kio haho guo ria twokite guku nyina nyambura ni atwirire ta baby riria ngothi yake yacenjirio ni erirwo ni uhoro wigi nutrients na twaroro guo turona ni otumarehere indo ta njahi mboco dego mutu wa ngima mitu ya ngano maguta boga indo cia thoko indo ta icio mucere indo ikumatwaranga kahinda tondu ta riu nona ta iguo uguo wauga ati matina ria ranji riu hena irio cingi matwara nginya mweri na makiria hihi maitu ni wareherwo indo ungira kambuni ya mwasko atia tondu twina o haha uguo kanyita kaguo uguo riu ni urituika mutangathi onawe ungira kambuni ya andu aya ngimera atia ino njugire ngai ni mwega tondu ona riria ngwitagwo ni mundu umwe wa mwasko saimo riria tumanire njito ni njuma na ha gutuwira niä nä nyambire ndera ngai mwathani ndukareke gutuke ciana icio itaririrona kindu na ndona ngai nä eka kwenda gwake na nä acoki ihoya riakwa koguo andu a mwasko no njugire ngai amarathime na mathi na mbere na gwika wega ona arä a angä mahana tani ona mathiagwo magäkagwo wega Okay, thank you so much. Na hihi thengia indo ici ndaigua mukimwira hena maundu mangi mukumuteithiria megie mai tondu kambuni ya Mwasko ni ra makorwo magitu distribute ra mai matheru ma kunywa guku mwena wa Murang'a ni mundu uriku wi bills ciake mwaciona he undu ndaigua mwagweta bills ciake ni ekuithirwo ndegukorwo akiriha nginya haria thiri wake ukinyite tondu ena thiri wa kuma ngirita ithathatu uguo ni kweherio thank you gwiciria mwirori wakwa toguo wakorwo kiigua ni tukunyitanira na arata aitu tunyitane mundu wa teni wa ikumi wa ciringi ciganaona nä atå korwo tå gä support family ä no at least mena gä a kå rä a na tå ke tå macenjerie må tå rä nä getha ciana icio ituäke cia gå korwo cigäthoma no å korwo rä ngä ona wä hau no wende gå sponsor ta mwana ta å cio na nä ekwenda gå thoma please do so nä getha å ndå å cio å tuä ke wa gå korwo å gä kinyanä ra twaga gå cokeria ngatho cia mwanya må no maya no mamwe manini marä a mangä hoteka gwä ka ihinda rä rä no no tå gå thiä tå gä cenjagia marä a macio mangä na maå ndå no megå thiä na mbe å korwo makä agä rä ra ga gå cokeria ngatho cia mwanya må no namba yani wä nayo tå heane waigana wa 50 wa ngiri ĩmwe wa magana matano wa mbeca icio ciothe tå cokanirie cio ciothe na twote gå korwo tå gä ka maå ndå macio me mothe ngai akå rathime na gwä ke wega nä njä tagwo ngå wakara JMC tuonane hä ndä ä yo ä ngä ngai enda nä wega